Ũmũthĩ tũrakũngũĩra kiumia kĩa ũtatũ mũtheru. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa thimo 8 kamweri ka 22 nginya ka 31. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Uge wa Ngai anagĩrĩra. Mwathani nĩegĩrĩire na niĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa njĩra yake, o mbere ya kũruta mawĩra marĩa make ma tene. Ndathondeketwo kuma tene wa tene, o kuma kĩambĩrĩria thĩ ĩtarĩ yagĩa. Hingo ĩrĩa maria-inĩ kũu kũriku gũtagĩte ona kũmwe, no rĩo ndaciarirwo. Hingo gũtarĩ na matherũkĩro ma gũtothokaga maĩ. Ndaciarirwo mbere ithuri itarĩ ciahandwo, o rĩrĩa gũtanagĩa na irĩma. O we atanomba thĩ, ona kana mawerũ, kana kĩambĩko kĩa ngũmba iria ciombire mabũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa athondekire igũrũ, niĩ ndarĩ ho. Rĩrĩa athiũrũrũkĩirie ũthiũ wa iria kũu kũriku na rũkiriri, o rĩrĩa arũmirie matu mairũ ma igũrũ. Rĩrĩa ningĩ matherũkĩro ma maĩ ma kũrĩa kũriku mũno magwatire hinya. Rĩrĩa ekĩrĩire iria rĩu inene mũhaka, nĩgetha maĩ matikanagarare rĩathani rĩake. Oro rĩrĩa akururire mĩkaro ya gĩtina gĩa thĩ. Hingo ĩyo yothe niĩ ndarĩ hamwe nake, ndĩ wa kwĩrererwo nĩwe. Ngatuĩka nĩ niĩ akenaga nĩ niĩ mũthenya o mũthenya. Ngatũhatũhaga ndĩ mbere yake hĩndĩ ciothe. Ngagĩtũhatũha nĩ ũndũ wa thĩ ĩyo yake ya gũtũũrwo nĩ andũ, o ngĩkenaga nĩ rũruka rũu rwa andũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 8, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru, Mwathani Ngai witũ thĩ yothe. Kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru, Mwathani Ngai witũ thĩ yothe. Rĩrĩa ngũrora igũrũ rĩu rĩaku, ngona wĩra wa ciara ciaku-rĩ, mweri na njata icio wĩkĩrĩte kuo, ngoria atĩrĩ, kaĩ mũndũ akĩrĩ kĩo kĩ tondũ ũmũririkanaga? Mwana wa mũndũ nĩ kĩ tondũ ũkaga kũmũrora? Icokia: kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru, Mwathani Ngai witũ thĩ yothe. Nĩamu-rĩ, ũmũtigarĩtie hanini aringane na Ngai, ũgakĩmwĩkĩra riri ona ũkaruta thũmbĩ ya ũnene. Wamũtuire wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku, indo ciothe ũgakĩiga thĩ ya makinya make. Icokia: kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru, Mwathani Ngai witũ thĩ yothe. Mbũri ciothe gwata ng'ombe onacio ndaragĩthaka. Nyoni cia rĩera-inĩ na ciũngũyũ cia iria-inĩ, nginya kĩndũ o gĩothe kĩgendaga na mĩkirito ya kũu maria-inĩ thĩinĩ. Icokia: kaĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtheru, Mwathani Ngai witũ thĩ yothe. Gĩthomo kĩa 2. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Aroma, Aroma 5 kamweri ka 1 nginya ga 5. Ariũ a Ithe witũ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ, kuona atĩ nĩtũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ, nĩtũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Yesu Kristo. O ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai, o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio. Na nĩtũkĩrahagĩre wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩ naguo wa gũgakinyĩra riri wa Ngai. Ningĩ to ũguo wiki, no rĩrĩ, ona kwĩraha nĩtwĩrahagĩra maũndũ marĩa tuonaga ma thĩna, tũkĩmenyaga atĩ kuona thĩna gũtũmaga tũgĩe na kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria kũu gũtũmaga tũgĩe na gwĩkindĩra, naguo wĩkindĩru ũcio
ũgatũma tũgĩe na wĩrĩgĩrĩro, naguo wĩrĩgĩrĩro ũcio ndũngĩgatũma mũndũ akehokokwo, nĩgũkorwo wendani wa Ngai nĩ wũitĩrĩirwo ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ muoyo mũtheru ũrĩa twaheirwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Arokumio Ithe na Mwana na muoyo mũtheru, Ngai ũrĩa ũrĩ ho, na nowe warĩ ho, na nowe ũgũũka. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 16:12 nginya 15. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, ndĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ma kũmwĩra, no mũtingĩhota kũmomĩrĩria rĩu. No rĩrĩa Roho ũrĩa ũguũranagĩria ũhoro wa ma wa Ngai agoka, nĩakamũtongoria maũndũ-inĩ mothe ma ũma. We ndakaragia na ũhoti wake we mwene, no akaragia ũhoro wa maũndũ marĩa aiguĩte, na nĩakamwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa magoka. Nĩakangocithia nĩ ũndũ akamũkinyagĩria o ũhoro ũrĩa arutĩte kuma kũrĩ niĩ. Kĩrĩa gĩothe awa enakĩo nĩ gĩakwa, nĩkĩo ndamwĩra atĩ Roho akamũkinyagĩria o ũhoro ũrĩa arutĩte kuma kũrĩ niĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Tũgĩkũngũĩra ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Muoyo Mũtheru, tũrakũngũĩra wendo, Ngai ũrĩa watũmbire thĩinĩ wa rwendo na agĩtũhonokia nĩ ũndũ wa gũtwenda. Rwendo rũrũ rwa ũtatũ mũtheru nĩ kĩonereria kĩega harĩ ithuĩ arĩa twĩtanĩtio na Yesu Kristo, kĩonereria kĩa ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwendana na wendo wa kwĩrutĩra, wendo ũrĩa Yesu Kristo atuonirie rĩrĩa erutĩire akĩambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Na njĩra ĩmwe ya wendo nĩ gwĩtĩkia Ngai na kũrũmagĩrĩra maathani make. Na rĩrĩa tũkũhoya na tweka rũũri rwa mũtharaba, nĩ kumbũra tumbũraga wĩtĩkia witũ atĩ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, na tũkoimbũra atĩ nĩ kũgerera ikua na iriũka rĩa Yesu Kristo twatuĩkire a kũiguithanio rĩngĩ na Ngai. Ĩ hihi nĩ wĩtigagĩra kumbũra wĩtĩkia waku? Nĩ wĩtigagĩra gwĩka rũũri rwa mũtharaba mbere ya andũ? Hoya Muoyo Mũtheru nĩguo agũteithie kwaga gwĩtigĩra kana kwaga kũigua guoya kana ona kũigua thoni. Mũhoye agũtongorie maũndũ-inĩ mothe ma ũma. Nĩegũgũteithia kũũmĩrĩria maũndũ mothe na akũhe ũũgĩ wa kũhota kũhungura ngoro ya Ngai, ngoro ya wendo na hitho nene ya ũtatũ mũtheru. Arokumio Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, ta kĩambĩrĩria rĩu na hĩndĩ ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo.
kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo.